ndoka kuri we Ngai wakwa nondu wendu hana mundu no kunjigua ndainangarira we ndagwiciria reke ngunyite ogeni thiini wa tabarira ya Mūgambo wa mūrīmi njata kimiti wa Gitau umuthi ndiri mutha thiini wa kaunti ya Murang'a haha ni Kandara na tukite nigetha tuingire mugunda ugwitwo wa Wahu hihi twoka kwaririria uhoro wigie ki twoka kwaririria uhoro wigie urithia wa ng'ombe mwaka uyu murimi o wothe angiuga nama ndimubundithitie uria wagirwo kurithia ng'ombe riu au no wigwatirie na to uguo guku ni kurimagwo indo ingi ngurani thiini wa mugunda uyu ni tugukorwo tukenda gukorwo tugitaukwo niki kingi Wahu arimaga thiini wa mugunda uyu muthenya wa muthi ngwenda wikare thi na karamu na karatathi ni tondu ni tugukorwo tukenda kumenya atiriri hihi gwakinya ni kwigita ri wagirwo kwigita atia nikio CIC insurance manyitete guoko makanjira kimiti uka twakuonia umwe wale mahotete kwigita tondu kuga kwigita ti guoya ikawega okorwo ndu urekira insurance ya indo ciaku irio urarithia riu araniria na andu a CIC insurance nigetha ndeto yaku ikorwo njega na to uguo menya kurima uria kwagirire nigetha athara iria mwikoretwo igikorwo ikuo ri ikorwo igikurira riu tugitinda haca ina karangi gutariria kira twathoma eti tuingira guku tutaririo ni Wahu uria ndeto ikihana akiro ndungi tuganire hamwe twaririe ati ndoka kuri we Ngai wakwa tondu wendu hana mundu no kunjigua ndoka guthomithia ukaitu tugathome kamu bebe jambo mundu gwitwo Wahu yes bwana Kimita kwega muno abori gikuburi giki hiyo kuburi ni yako na ndake na muno tuburi twi ha tuthakarite guthakara tuburi ni twega muno haha ndirenda wambe urore haria ugeithie mwiroreri utunyite ogeni no twire kuria turi we mwega mwiroreri maritwa makwa njitagwo Wahu niguo thoka hakia njitagwo Wahu ndi murimi mwena wa Kandara Murang'a niguo yes urimi wa wambiriria atia ndambiririe urimi gatene hau 2016 no ndambiririe na kahua good riu ndambiriria na kahua ngirima kahua hanini ngigirira ng'ombe na ngigirira mburi haha urauga hanini niho twenda kurora atiriri hihi mwambiriria waku wa kahua niki gia kuguciriria kuga ni ngwambiriria urimi wa kahua asa yali passion o kwenda kurima uigwa ni ngwenda horo wa tiri ngigicoka ngikwenda wenda muno haya kahua gaka gaku niko ndirenda kwamba kurora atiriri hihi ni kahua ngiuga na ndoinge mari ma kahua tungirora ri ni andu makoragwo tungiuga ni aniaru na ni andu ngiuga ukora mundu mbe unjithi urarima kahua ni very few ari thikũ ici marima kahua we niki gia kuguciriria kuga ni ukurima kahua ndwe pesa no gugietha pesa bado ndingikiuga ni gukienda ati kurima no ndirona pesa asa no kuona pesa riu hindi yo ndambiriria kurima ri no ndonaga pesa nini no ndwe ndungigeikara o hau ni urenda kuona pesa nyingi riu nikio ndacoka bengi heyo njite thumu na hure kahua kau wega kinya ndawa na gukarimira wega nigetha gakiambatirie maciaro na nigetha gaciari o gaciarite ri niki wikite kahua kau nigetha gaciare ni njikite maundu maingi muno ke wambiriria kurima gatigiciaraga hau koguo ni gathabari ngoretwo ngithie kuma kindu miaka inana hau koguo ndambiriria kurima tene fundi uyu waku wambere reke nyambe ndimuhurire ru uyu wagwa kiumba giki tuikarite ni kiumba githaka muno makiria na njugaga handu ndathie na ndona mundu wina something toria sami ndugaga mundu wina mutwe mwega fundi uyu ari na mutwe mwega mena mutwe mwega no nyende kumenya atiriri fundi uyu waku nake ndo na hiya akoretwo akirima na nje na kana wa muruta kuna idea no mwaruta kuya gwako uhoro wa mafundi ukoragwo ni gutumirwo ni mundu ungi ni mundu ndageire na idea ngimwira no nyende gwaka kindu ta giki aikihe namba ya fundi unginjakira kindu ta giki kindu kiega riu ndakiri na idea riu ndamutariria agikiruta uria ndendaga niguo giki kiumba ngiuga ta hihi ni undu wa arimi aria mangienda kuiga ta riu kinginyita mburi ta cigana giki ndina kia mburi 150 niguo ci zero grazing hiyo kuhingira ikaria na ituge ona ringi itikuma ni mburi 150 na space yenyewe ingena atia aria ndu muriitheirie mburi ici gukuringana na uria kinyo kuhota gwaka ti space nene no ga space kanini
no gwaka ngiakite no gakue ni gakua mburi 150. Introduction yaku ya kuga ni ngwenda kuiga mburi wauga ukugira mburi wagirire ku ni ihinda-ini riria ugira atiriri kiumba giki ni ndaka kana hihi wambire kugira mburi kamuira wakite hathire atia ndukigira mburi utakite ugukimiiga ku ndambire gwaka gicoka ngigira mburi no nona ndangiribiririe na mburi cia guciarana koguo ndugukiambiriria mburi 150 ukwambia na mburi 40 igaciarana ukeheria imwe ugatigia ici ngitone iciaranire muno nigetha ici ngikione space niguo naguo urithia wa mburi watua kuruta breed iria njega ni iria kuga nino niyo iguka kurithĩria guku wagirire ku breed yo breed ri mburi ici cia guciara itire thina no bora ni ugukiona ndopa njega no male niyo imataga he mundu wanyoneire male yari njega nayo yari guciara cia kuma South Africa riu iyo niwe mataga no riu iria iguciarwo njega icio cia kuma njega riu breed njega male niwe mataga no muno riria urarithia mburi ni ndei muno mburi ti ndei muno ukumiheki mburi ni ukumihe mugunda ni wake ona ni munene ni mugunda ni munene ni ukuhehete na urona ngihetha ici no itikebindaga na hindi ciothe kwigita naguo yakawigita ni getha mburi ici tukae gukorwo no aingira handu waigwa ni ciakua kana ciagia na mirimu kana ciagia na undu ungi ugwika atia mburi ona itirwaraga uguo muno no riu ri nona ukiriona ndagitari ungikiona mburi ina kaundu ri ni ugwita ndagitari ona gutuika ti muno yes insurance ni ukwera mburi kana hiye guthiaga wena ndoya runi rwake ri rwa ng'ombe ri onjika ikarite oriri ndakiambiria na tukombe twagiuka wega ri ni ngigwa mundu ahurira thimu akizira ati ng'ombe icio ciaku ri ni kwenda insurance ugerigwo insurance ri ni ngari ka ng'ombe ni yoyagirwo insurance agigwa mbeca ingi na ni hindi ndirambiriria ng'ombe akijira ati insurance ni njega tondu ng'ombe ingihitia ikue kana irware ri ni urihagwo ni insurance kiona ti undu muru gikioya insurance no makijira insurance iria njega ni CIC yes koguo ni insure ng'ombe na CIC tondu makejiguithia ng'ombe ngikua ri ndugukirihwo ni CIC ni insurance no riu ri ngioya cover ya CIC na ngikorwo hindi ingi ndari na thina wa ng'ombe yari onene ndamigurite goro muno tondu ndamigurite kuma hau 200,000 yoka yaikaikara ri no yakinyitirwo ni mirimu uguo na igikua na CIC ni mandishire ng'ombe yo wega muno na tutiagianire nao yes koguo ngiuga CIC ni undu ngeretie very nice aniki utakirurowera mburi ciaku CIC insurance mburi ni guoera no tokahora maundu matithia mothe ona ningi uhoro wigie property ni kuri undu uria tugaga atiriri ona kiumba ta giki tondu no guke ugwati wa mwaki kana undu ungi hihi ni ureciria gukorwo kioera na aria matoeire insurance ungenda kumera no kinya woere kinya mburi ta ici na kiumba ta giki insurance tondu ariri tatua kiumba giki kiyurite mburi 150 ni cioka ni cia hia ka kwagi undu no ngicoka zero na no coke hanene muno no nona riria uinsuite na ni insuaga indo ciakwa ciothe na CIC niguo nitirira hau ati we kuigwa horo wigie insurance na kwigita tuga kwigita tiguoya nikio aratutariria horo wigie uria we ahotete kwigita thabari yake yambiririe na ikinya rimwe kuma hari hakahwa gitwikani ogwa githia kio tharuni kuma gwa tharuni ni wiguite rugano rwake riu thaa ici turaria nawe mburi kana rimwe ria 50 akorwo athondekeire haria ciguikara na cirie na cihune na ahote gukorwo agikwenderia kanyama twagiikiria ni turacokere thutha wa kaida atari haraihu tuigire ku kuri ng'ombe icio tuigwe nya atiriri ng'ombe ici nacio cikaire atia na umithio uri kwakoragwo kiwona kumhitukira ng'ombe ici ciake ni turacoka thutha wa kaida atari gicunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ niho tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe na tukira thutha witũ ng'ombe iria turona ni ng'ombe muthemba wa Frisian nicio tugukorwo tukenda kumenya na muno muno guku mwena wa Kandara mundu waingi aria marithagia ng'ombe ni njui haha ni mugwitikariria na nyue ati haha ndi ahitukite kigeranio wa mbere utheru uria wi kundu guku ni wi iguru muno makiria na to utheru ng'ombe kirira anyua ni kindu gia bata muno turarora tukona mai ni matheru biu haha wahu ni uhitukite kigeranio utheru uyu wothe wahota atia ku achieve gutigirira ati ng'ombe ciaku ni theru na ng'ombe ciaku citire thiini wa motondo-ini tondu ngirora ndiuka we wanacemania na ng'ombe wakora haria ikarite ona ndungikena uraria ng'ombe weri niki wahota atia ku achieve utheru uyu wa mbere nigetha ukorwo na utheru toyo no nginya ukona mai tondu nona kiugo giakwa ni gia guthambia
wa mbere no nginya ukona mai na mai maria tukoragwo namo ma guthambia ni mai ma kwenja nigetha tugacoka tukamahura magathie kuria itangi riu twekira muberethi ku no guthambiria ng'ombe nikio urona utheru uyu tondu tari na mai ndungihota gukona utheru uyu uhoro wigie mwakire tondu kiugo nakio ni wakite uria kiagiriire hihi na ko waruta kwa idea ino ya gwaka kiugo kiagiriire o ukiambiriria kureithia ng'ombe ni ugicerangaga uguo kuri arimi aria ri uguo maundu maya uthiaga ukona kuri arimi na ngutinie hau ri ti othe maceraga yo kuga ati ni ucerangaga ti othe maceraga kuri matase we nugo ceraga riu njira ni ucerangite na bata wa guceranga utuire niki bata wa guceranga ni riri ndui idea no ukorwo na idea no igakorwo ndikagwo uguo kiu nikio giatumaga njerange itanambiriria kuiga ng'ombe nigetha nyone uria ingiakira ng'ombe niguo no waceranga na no amua riu ni ngwenda kureithia ng'ombe na ng'ombe muthemba uria ngwenda kureithia no Frisian kana ni ng'ombe ya iria hita tutaririe breed yaku ya mbere ria wokire nayo hari na challenge na warutire ku riu ri uhoro wa ukiambiriria no nginya wethe breed njega niguo ona wetha breed njega ri ni ukimihe mbegu no ikumata wa he mbegu ya muthemba uriku bado ona mbegu ni ukubatara ugetha mbegu njega na ya goro nigetha ithi ciaranite ng'ombe njega niguo tari wewe kiri atia ni ndambire ngigura ng'ombe na ngigura ng'ombe nene ingihota gukua mbegu iria ndenda ng'ombe yo iguku ng'ombe yo iguku itagwo atia ng'ombe yo itagwo mukuria yes niguo na hihi ikoretwo giperform atia ni ikoretwo igiperform wega muno ona ndingemirira na guperform ni ikoretwo ikiruta iria wega na kinya njau iria ikoretwo igiciara tondu no nene iciaraga njau njega ni challenge iriku nene muno ngiuga wanacemania na uthiini wa urithia wa ng'ombe ciaku challenge iria nene ri andu ingi maremagwo ni kureithia ni undu wa kwaga pesa tondu riu utari na pesa ni ugukigura irio ri kubatara korwo na mahuti koguo ri wa mbere uria ingikwira uria ngwirire ni ndonete kundu gwa kuoyaga roni ri ku ni kwandeithirie tondu ndire ndakona challenge nene ngaremwo guthie no riu ri tarora kanda iho ikaragire nduthi tha ici ni aumira na riu tha ici ni maratwirorera na mundu ucio ikarire nduthi aranjira atiriri kimiti uyu anjira tutingihota na nie ndihota guthi kuria kwa bengi ni mandie heo karuni kau kana ndihota kuoya ni kuga korwo ndungihota ungereithia ng'ombe wi mundu wa nduthi na nduri na mbia no reithie mundu wa nduthi akiri na mbeca mundu wa nduthi tondu ena mbeca arona muthenya ri we ithe ndugugithie werwo ni uige ng'ombe kamwire kinyite kuheri ici cia nduthi ti cio rigitwaraga ukariha karuni kamwira ng'ombe kinyite ya guthie kwirihira ng'ombe ni icokagia atia ng'ombe ni icokagia wina ng'ombe ni kiria urahe nigetha irute iria ungihe irio njega na ni urahota gucihunia ni igugucokeria tari we uheaga ki riria bauga ni cikuria hindi ria ndauga ni kucikuria ri ni ndi formula iria ya daily meal ni thiaga ngigura irio ndi na formula yakwa ndithio kuga ndirenda daily meal ndi na formula yakwa iria nguraga daily meal nayo yes ugatukanirio ndagura formula ri ngacoka ngatukanirio uguo goka na daily meal yakwa goka na daily meal yakwa riu hau niho andu aingi magwagira mathabu tondu mathiaga kuga ndirenda daily meal nduitukanirio ki koguo gukora ni ekuga ng'ombe ciake cina hathara tondu na irio iria arahe ndoi ni kiarahe niguo iriri goka na daily meal yaku tugucoka tutukanie na irio ingi ta iriku riria ng'ombe yo irari uria twikaga ri nona tariu ni kuraura uguo ni gukura mahuti maingi kuona gwakura mahuti ri tondu hindi yo niguo tuigaga mahuti ma hindi ya riua tugekira silage wanagia na challenge ya mastitis riria uri kurithia ng'ombe ciaku challenge ya mastitis ndiagaga ringi ni ugukora riri ndari na thina wa ng'ombe wona wakama ng'ombe hwaini 6 igako ina iria ringi igekama utuku koguo gukama kuu utuku ri ni yahinguka ni kugucagia germs hau niho twagite na thina wa mastitis bata wa kugia na mattress thiini wa kiumba ukoragwo wiki bata wa kugia na mattress ni tondu nuona ni ngorogete kiugo giakwa koguo ungikomeria ng'ombe yo ihiga-ini ni ikuheha nikio uraiga mattress nigetha kohehu kau gathire na ni ng'ombe ya heha yagia stress ndingikuheiria koguo andu ingi marathi magikira nginya mura angi magikira rice husk angi nginya o mundu we wa mwaniki reke ngwire ni kimiti ni ndima nimite ng'ombe riu ingiuga ni ngurima ringi gwikira mura
ndigwikira mattress. Ndigwikira mattress. Ndigwikira mattress. Ndigwikira mura. Ni learning process. Yes. Rĩu thaa ici tũtirĩ kwa mattress tũngiuga nĩ gwaka rĩngĩ. Tũgwikira mura. Tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kwĩgitĩra kumania na kĩndũ gĩtagwo hardware disease. Ĩno nĩ mĩcumarĩ. Indo iria ingĩ tondũ ndĩrona nĩ wakĩte na mbaũ. Ng'ombe no iria nĩ thiaga ĩgacũna ũgakora Netaru he ng'ombe na kũu gwitũ nini ndithĩtie ona tũgobe kamwe kana twĩrĩ ĩtagwo David Kabiru. Ng'ombe ĩyo nĩ kiraga ikacuna ĩkarĩa mĩcumarĩ. Twĩkĩte atĩrĩrĩ ng'ombe ici citũ ciothe ũrona rĩ nĩ twĩkĩrĩte magnet. Nona koguo nengeria kindu kina cuma ndingimithũkia tondu ina magnet. That's very true. Ng'ombe ici riria twakinya ni tukuhe kindu gitagwo yai ndume mwikaga ate ni ndume mumirehagira kana kwi ndagitari specific uyo kumihe ndume na katalogi yanyu ri ni mukoragwo mwinayo kana ni uguka nayo mucagure ng'ombe ndume iria mukwenda kuhe ng'ombe cianyu? Ni kimiti kuma ndambiriirie kurima ona ndire ndaigua horo wa ndume andire ndona ng'ombe ici irehagirwo niguo neko igua njiguaga riu ici ciakwa ndi ndagitari uria specifically uka gucihe na nio mbegu iria ekuhe mbegu ni ire kinya mathogora no riu gutigo kiringana na urenda breed ihana atia ni kuringe kinya tugaga wona waherwo eyo ekuma mori nayo ikiri na goro iyo ikiri nago iyo ni ira sexed semen iyo ni sex ni ndona ni ucio David Kabiru ari osa ni umurorete asante sana David Kabiru ni ndimwete ndu David Kabiru ri hotete tobe mwira ni tokorwo tugiikiria na riu tugukorwo tugiikiria hau agweterwo horo wigie David Kabiru ng'ombe iho tumiyete ndume o wega nio tukwamba guikiria nigetha tugicokeria gicunje-ini kiu kingi ni njui ni muroria ng'ombe ici ri cici na njau ina ruru tutari njau tugaga ni kuhukaruhukaga ni tugukorwo tukirora ona ingi tugukorwo tukirora kindu gitagwo wigi wake wa irio kuria ciagirwo ko cikeigwo nigetha riria twauga atiriri ni kwagia na taru ri kuragia no horo wigi riua mambura-ini ma Christmas ni urakimenya ni kwarite pio na January niwe turorete ebangite atia gwakinya ni horo wigi irio cia mwaka uyu ukite ona ihinda riri ng'ombe cirakorwo cikiriithio ndukahutie mutambo ucio turacoka thutha kahinda gatari good atiriri ruru rutari njau nikuhuka ruhukaga na nikio twihaha nigetha tugweterwo uhoro wigie njau cia ng'ombe ici iria cikoretwo cie guku na hihi rimwe ni ukoraga mundu ni ng'ombe yake ni yagia na kindu gigwitwo gatume kuri aria makiigaga cigatuika cia nyama kuri aria maheanaga na kuri aria makirekagiriria tondu ndekwenda kurera gatume wahuwe wikaga ati gatume karike guciarwo gatume ndirekagiriria gatume ndekareithagia kinyaga kaigana ka nyama riu kaigana ka nyama ri niguo ndiketi muno percentage ungirora ya riria uyo wanakorwo kiherwo ndume ri niri wanakorwo na percentage iguru muno ya ndume kana mwikaga ati kana mutigagirira atia nigetha ndukae kugia na gatume gatume ri utahe mbegu ino tugire sex ri no nginya urigia gatume ino ni biashara ya kubahatisha ya kuherwo mbegu riu ri goka ni goka no tutigikoragwo tukigia ithue tutume tuingi no ugai niguo gitumi kia urekererie kana ugie na handu haria wauga ha ni specific gutigira ni undu wa tucau niki muthenya tuke tukorwo tukiria nja na andu ingi nyona mahingirite the full day tukiria gitumaga wone ndatigirie haha hatucau ri tugiakira tucau ri tutwatakagira handu iguru no menyo ngiakira njau iyo iguru ni no irathuguma hau mathuguma mau meguthie na kuu thi koguo muthenya no kari heherwo riu nikia ukamurutaga nja nigetha kahene riua ndio tita ng'ombe ati ni ire ikara ikihatagirwo tondu njau nini nayo ndungimiki korogera njau riria riothe turame feed twagirwo gufeed njau citu atia na njira iriku wona yarikia kuonga ri twambaga tukahe rucini ndio ndungiamba kuruta njau haha nja no kuhehu rucini ukamba ukahe twikagira kahe tugathia na tumahuti twa green tukamba tukahe riu ona ciacoka ciuma guku ri tugacirekeria hi igatinda ikiria no tutigetinda ate ndagika no turahe wahe rimwe ni uguo ugacitiga hari maintenance ikoragwo iho ya njau riria taru horo wigie kucihe kindu gigwitwo ni undu wa minyo no nginya uikare ukiheaga ng'ombe ciothe to njau nginya ng'ombe iria ingi no nginya uikare ukindiwo mani wahu wifangite atia horo wigie irio gutigirira ati irio ciaku ni wagia na irio enough na gutiri hindi ati ugakinya handu Kamau ahure thimu auge tutire na irio hini thirire nyeki gutire ng'ombe ndi na kindu gia kuria okay kimithio ngirora mugunda witu ndi munene niguo kundu kuria turahanda mahuti turiona mahuti maingi koguo ria tuikaga ri hindi no taru kuraura ri ni ngwirire ni tuiga silage
tuiga silage ri mugunda uyu naguo tukiuga twambiririe haha tukiuga ni gukinya na kuria kienda gutua mahuti maya ni mamerire koguo tutire hindi turi twakorwo na challenge ya mahuti haya undu ungi mbeu njithi na urimi hihi ni ureciria thirikari ni ikite wega kana ni ikinyukitie makinya maria magirire gutigirira ati andu ethi ni maraingira thiini wa urimi na megwatira urimi na njira iria yagirire ni tuge atiriri uhoro wa urimi ni we kwenda tondu na thirikari ingi uke kuhe milioni uigwe ndukurima ri ni mandu no guthie urukaria madari nduguthie weka maundu mangi na milioni iyo wakiheo koguo uhoro wa urimi ri ni we wiyendere riu na andu ayethi ri matiendaga uhoro uyu wa urimi to ne ngwirire wakiambiriria no ugugieterera ugigakinya haha ndinakinya na mwaka umwe na andu aingi aya anini menda maundu ma haraka riu nikio urakora ti aingi marari niguo tondu marenda maundu ma haraka no urimi ni ugweterera ugigakinya hani nginyite tugiikaranga ni ngukuonete ugithiruka na ibuku guku migunda-ini na ngona hari maundu maria muguthia mukiandika hihi tatwire nikio gwikaga ng'ombe ta ici ni iri rekondi nyingi muno ng'ombe ingikorwo ni irakamwo ni irio iria riaga ti cia ng'ombe iria tigite irorete gutiga gukamwo na ng'ombe na akorwo na ni mburi ri kurio iria iraciara cina mahuke wa mbere ni ukunotie ria raciarire haya ni ukunotie aciarire mahatha kana yaciarire kamwe akorwo ni irio cia ng'ombe ri to gukinotie ria raria ici ne ria raria ici ukamenya haria yahereirwo mbegu na haria yaciarire koguo ndungiaga rekondi cia mabuku to maundu mau mothe tutingeiga mutu haya ndetha tukorwo tukirikiriria andu megwitwo atumia gwitwo mathiini wa wira uyu wa urimi iyo ngenda kuga atia ukorwo we mundu mwithi na ugakorwo wi thiini wa urimi na ukorwo wi mutumia ungenda kwira atumia atia ni riu ndirojugire atiriri wira ni wira angikorwo wina mbeca wina gwa kuiga ng'ombe ndingiuga ni wira muru niguo ingiuga ni wira mwega mangikorwo mundu no ahote kuingira tiri-ini na akorwo akirima ri ningimera ni wira mwega haya wendia wa ng'ombe kana tucau niki wendagia na mwendagia gwa kinya ri uhoro tari wa tucau ona nginya mburi uhoro wa mburi ni turerete muno ni tureraga mercy guciarwo ri tureraga cia nyama ciaigana ni kwendia twendagia no riu ici ingi cia kubreed ri tutigikaraga nacio cigaikara igiciaranaga no niyo area yambiriirie no ugakimiendia tondu riu no uhoro wa nyama no kirio biashara riu naguo tucau ri tugukinya ta tutu ri gagagi guciarira kana inya kana ithano tiguo gagikarekereria tona ni gagikurire riu i ng'ombe riu ng'ombe na ni ciarite ta mana ka matano tutu twirie ndurekagiriria tutume gwikathia natu tutume ni twangwirire atiriri twaigana twa nyama ri ndume njiganu ya kinene hakuhira kugana ri ndio ndariguo riu tutu ndindeigua handu turi turendia ndume jaga kurekereria riria twi tunini nigetha ndere tuigane twa nyama ni tondu mundu atua kugura ngi ukugurirwo na ciringi 5,000 ona kuri makwiraga makuhe 2,000 good riu gwenda rore haria utuhe utaro waku wa muthia kuri murimi wothe wa nguku wa nyama wa ngurwe wa kiria kingi umomiririe haria no mere kaundu kamwe kega karia kakuma mugunda uyu wao yes riu ni ngiuga atiriri uhoro wa urimi ri andu ni mamuoyaga wi muritu no urituhaga to mundu ungi areka hanini agatiga no wendaga wikare yani ukirimaga ti urime hanini utige kwa ihinda inene ri ti kindu gia kurehera ati faida rucio tondu waiga ng'ombe umuthi na ni njega muno tondu ungiiga ng'ombe wina mburi ni ngwire ndina kahua ndina avocado ndina macadamia riu nuona ngiri na indo nyingi koguo ugakoraga ciothe ni iroka wega yes haya tuhe namba cia thimu ni undu wa mundu ungienda kwaraniria nawe mundu ungienda kugura ng'ombe ona mundu ungienda kwira kaundu kangi kauka namba yakwa ya thimu ni 0720 340 498 ni njui mundu gwitwo Kamau ni akamire Kamau ni akamire na ni Kamau ekurikia gukamari ni ndanywa iria ndinaigua handu urarima macani nie ni maga kahua basi gukinyua kahua gutire kindu te kunywa ko ni kahua ako ni ndire maga macani koguo tukunywa kahua kana ukinywa iria ni wikagira kindu no nginya aca to nginya no ri ukiuguo ritari kahua niko kega kaiga yukaga kwa ndio waika tondu ni we uma wira no aya ke makiuma wira aca ya ri matingihoni manywe kahua ni kinywa ikahua mundu aria kuria tinda nie ndatinda ng'ombe-ini koguo kunywa karia na nyue to motinda kahua-ini mugike atia
Siere unyogu hati ondoke tianywa kahua makimeragia na kahua. Asante sana Wahu. Thengio muno mwita Wahu twakorwo twatinda nake kuma uria twambirie tabarira o nginyagia riu ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo. Maingine maria twarikia guthoma kuma ria tuingirire horo wigie kahua, tuma kuria gwa kahua tuoka twathoma horo wigie mburi, twaingira kuria kwa ng'ombe na tukithota kwirwo horo wigie CIC insurance no ria we ungihota gukorwo kigita. Na to uguo ni twarikia kumenya ati ona kuiga kindu gitagwo ng'ombe ni mathabu na rekondi nigetha wakorwo na ugithondeka mbeca. Andu tayo orona haha othe marathondeka mbeca ni gukorwo ni mebangite na njira iria yagirire. Tabarira nä ĩrĩa wendete Mūgambo wa mũrĩmi Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa kuma gũkũ mwena wa Kandara mũgũnda nĩ wa Wahu nĩkuo twatinda tuganĩre hamwe twaririe rĩu atirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ niĩ karia aka karoka wega takĩreke ngũire kwanja nambe nũme kahũa haha ũguo ngundi ĩmwe memerie rĩu ũmenye ndĩrarĩa cappuccino nĩ kahũa ga cappuccino mdogo mdogo wewe nĩkĩĩ ũrauga we akatare gũgaikũrũkia mdogo hali yako wagira wewe moto sana.